gũteithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande tũkanyitanĩra na ataaramu ateti hamwe na atongoria tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni nĩtũcemanagia.
Ukai. Yes. Ambiridia. I wanna wish you a Merry Christmas. No, acha. Wewe. Nego kena. Nawe. Niki mureka. Ndiuretera murite mwiki. Kora tweteke atia. Mwe yatu tutoroka gwitanira kesha ya muri thate wanu ya kurudia mwaka. Ni urariganĩirwo we. Wewe kanitha wa Theophilus. Kuria Jathaini. Yeni. Kwa mũthuri wa mũrata wakwa Bishop Githiri. John Githiri. Amigwa amia ngoma kĩndũ. Ĩno na Bishop John Githiri. Ĩno amia nĩwe mũnene wa makanitha mothe ma Theophilus. Kenya na thĩ yothe. Haya. Uno tutere. Na kesha gathi 24 hours. Tugari kau nie gakinya kau 6. Niĩ ngakinya kũu mbere yaku. Ĩni. Hatirĩ ũndũ. Kesha. Ndũkĩrĩ andũ welcome. Welcome. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday Jehova mahoya ma rũcinĩ na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru. Na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama,
thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama, Jehova kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ ũrũĩ, rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ ũrũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magitĩre, marũĩrĩre no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithio thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengio Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengio nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida, nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku,
aya tutwaranaga hamwe nao marekere Ngai, marekere Mũrĩithi mwega, maririkane no matoranirie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ itha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara, we nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe Mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra naniĩ mwĩhang'ĩri namba ĩmwe Matũ wa Ndung'u, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ, tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ehang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tũkĩrora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Nĩ wega kũnyita ũgeni mwaka mwerũ na gĩkeno, twathe thayũ na gĩkeno oro hamwe. Na nĩkĩo ithuĩ ta team ya Mũrata wa Ngai TV turagwĩtĩra mahoya mao mweri marĩa magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church tarĩki 2 mweri wa Januari mwaka-inĩ wa 2026.
Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ our Archbishop John Githire kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Happy New Year. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia mũku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti therũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa, na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, araika Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesũ tũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arũaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa presence ya Roho waku Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega, no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. We ũrũgamagia ngoro ciaku, we ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, we ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku. Ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩĩtwa rĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa. Ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ. Theria athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya tũiguĩrĩre tha Ngai. Twakũhoya twĩtĩkĩrie tu. Tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega. Ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho. Ũtũthomithĩrie ho. Wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njetereire gũkuona ũgĩtũhotanĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ, no ũgĩtũhe irio citũ cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ. Watwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ irio citũ cia gũtũigana nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩtũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Ũtũheage irio citũ cia gũtũigana. Andũ manerirĩria kũheo irio cia thĩ cia kũmaigana. Andũ manerirĩria kũheo mĩgate ona ndengũ na indo iria ingĩ, no tondũ we wĩ Ngai, ithuĩ twerirĩria irio citũ cia gũtũigana.
kũheana kiugo gĩaku kĩa o mũthenya tondũ nĩwe werire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki twerirĩria mũgate ũyũ wa kiugo gĩaku nĩgetha ũndũrie muoyo. Ndawĩrirĩria mũno mũgate ũyũ, nderirĩria mũgate ũyũ ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha ũmatũrie muoyo. Arĩa hotomu Ngai mahotomore, arĩa ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre, arĩa hinyaru Ngai mekĩre hinya, arĩa matarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno, kũrĩa kũrĩ na ruo thengia ruo. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, we nĩwe ũtũmaga andũ maiguanagĩre tha. Teithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ aya matũre manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ ũyũ mũthingu wa Ngai kĩrotuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ waku, kĩrotuĩka ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima biacara cia andũ aya, rathima mawĩra mao makiumagana na makĩhũndũka, magitagĩre mũrĩithi mwega. Aya nĩ monanĩtie wendo kĩgongona-inĩ gĩaku, ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya nĩ tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Anake na airĩtu nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ciana cia ngenge no iragwathĩkĩra, no irakũgoca na nĩ irakũinĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mawĩra marĩa marutaga na moko mao, angĩ maikagia mĩoyo yao gwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa, angĩ marutaga wĩra kũndũ mamenekete mũno, kũndũ matathikagĩrĩrio na mataiguagwo, angĩ marutaga wĩra kũndũ kwĩna mĩtino mĩingĩ, angĩ marutaga wĩra kũndũ marerirĩrio matamburwo, maitwo thakame na maharaganio. No wanarũgama no kamarũĩrĩra, wanarũgama no gekĩra rũirigo. Jesu kĩgongona gĩtheru, wanarũgama no karũgama nao, wanamairigĩra wanamahitha. Atumuku hunjie na rũmenake, hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ hotithagia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana. Ndũkanareke ndĩũrĩrie kana ndĩorotere, tondũ ũcio ti wĩra wakwa. Ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ mũnene humbaga riri waku. Heaga gĩkeno kĩa ũhonokio, heaga gĩkeno kĩa anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra tũrathime twĩ ngwatanĩro ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Facebook, arĩa marĩ mwena wa YouTube, ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV. Othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka, ndamatigithũkania na maroho ma rejection, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya daimono, ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Saitani, ndamathĩrĩria kĩrathimo na mũnyaka wa igũrũ na kĩrathimo kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ harĩ we Mwathani, tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ, tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũtaũku, na tondũ nĩ watũtigĩire mũteithia, Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mabuku maya, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria kiugo gĩkĩ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũthomere, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũtaũkĩre wa kiugo, ona mũnyitĩre wa maandĩko ma Ngai. Na tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩnene ta Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha mũrĩithi mwega twagage
kuhiuha na twagage kuhora ni kabo hiuhe Ngai wakwa mwathani wakwa ni kabo hore na tondu ni urithana ni uri hinya wigocithie wionanie Ngai kigongona kia matuini tuiguirire tha na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Nĩ mwaka ũngĩ mwerũ na nĩguo tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 2 mweri wa Januari mwaka wa 2026. Nĩ mahoya magatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya Roma. Kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kuma thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũgatũngana nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. Happy 2026. Ithaa kũherethio roiga o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Kwĩhokerwo gũkorwo wĩ njĩra-inĩ cia Ngai nĩ kĩama. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church. Tũnyitithanagia hamwe ũguo. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ nĩgetha twaranĩrie nawe tũtwarane nawe na nĩgetha tũthaithe Ngai hamwe, Ngai atũrathime na Ngai atũhithe mũno. Rekei tũtherie gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ngwĩre twaranĩrie tuge tũhĩtũkie na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũkagarũrũka. Ti itherũ mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkaga maũndũ mega moiki, no nĩ ndagũtĩĩa nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ njĩra-inĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, othe ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ waku twĩtĩkĩrie Ngai. Ndakũhoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, kũiguĩrĩra andũ aya tha na kũnyitĩrĩra wĩra waku na kũũhotanĩra na kũũrũĩrĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya na tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũtikwambararia ngai itahihagia. Tũkwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku tondũ wĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rũrũ, Jehova ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhotanĩre no twehererie mĩtego yothe ya Saitani, ũtũthikĩre marima no twehererie ithuki nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani na
mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ wĩna hinya wa Ngai na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ nĩndĩrakena nĩ kũmenya twĩ hamwe mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ, na ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa magegania wa ũthamaki wa Ngai nĩ mũndũ wĩcagũragĩra, nĩ mũndũ wĩtuagĩra matua, nĩ mũndũ wĩyendagĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ mothamaki nĩ merĩ. Nĩ harĩ ũthamaki wa igũrũ wa gũtũũra tene na tene, na nĩ kũrĩ ũthamaki wa riko ũtũũra ũhĩaga tene na tene. Ũguo we nĩwe wĩthuragĩra ũthamaki ũrĩa ũkwenda, na we nĩwe wĩyamũragĩra kĩrĩa ũkwenda. No ithuĩ tondũ nĩtwĩyamũrĩire Ngai na tũkeyamũrĩra hinya wa gũtoranĩrio nĩ mũthamaki wa thamaki, Jesũ kĩgongona gĩtheru, Ngai ũyũ arotũũra tene na tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩtwarĩtie maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ nĩtũthomete na tũgathiĩ wega o nginya tũgakinya Jeremia 34, na nĩtũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ka 18, Jeremia 34, na tũgagathoma, na rĩu tũrorete kũrĩkia Jeremia 34. Na andũ nĩmaraikara ta marariganĩrwo nĩ ũrĩa tũthomete ibuku-inĩ rĩa Jeremia, tondũ wa ciũria ingĩ iria ndĩrorio, na nĩ wega ũririkanage na ũtũũragie kĩririkano. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ na mũndũ oria kĩũria kĩegemaine na ũnabii. Nĩtũthomete ibuku rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ Ngai nowe gũtwĩhokera gũthiĩ na mbere na gũthoma mabuku ma anabii, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya harĩa tũrĩ na ũrĩa ũngĩtaũkwo nĩ maũndũ mamwe me thĩiniĩ mũno. Kwĩ hĩndĩ ĩritũhaga mũno na kwĩ hĩndĩ ĩhũthaga mũno, na ariũ na aarĩ ithe witũ, ndikwenda mũikare mũteiguĩte na mũtemenyete hĩndĩ ĩrĩa hũthũ na hĩndĩ ĩrĩa nditũ.
Kindu giothe kirahenia tikuga ni thahabu, na kindu giothe kigemetie iguru tikuga niguo kihana thiini. Uguo ni wega ugataukagwo ugie na roho wa gukurana. Nungigia na roho wa gukurana ri, ni ugukurana uhinga, ni ugukurana uhoro wa ma, na ni ugukurana maundu maingi muno. Na nidiretekia Ngai ni egutukinyia level-ini iyo ya gutuhe roho wa gukurana. Bwana asifiwe sana. Ira ndi njatha-ini ni kuri andu aingi maragiukire na Ngai ni etuhe roho wa gukurana, tondu riu andu maroka na njira itiganite cia kuhoya ati ni wathiriwa, sisi ni wathiriwa wa maji na Kenyans ni matekaga advantage ya tumathina turia turi kuo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo Ngai atuhe roho wa gukurana, na oho Ngai atuhe roho wa kuiguanira tha. Ndugatumirwo mundu urabatara, no tondu nduri na roho wa gukurana wage kumuteithia ni gwitigira. Ndugatumirwo mundu utarabatara, no tondu nduri roho wa gukurana uikiri irio ciaku magui. Ni wega kumenyagirira muno, na ni wega muno gutongoragio ni Ngai. Uguo maundu mothe no meguthie wega ni tondu wa utugi wa Ngai. Na ira ni kurahonokirie andu eri, na umwe aranjirire ni hindi arakorirwo arikia university last year niguo graduate. Ucio ungi nake ni mundu wa form 4, uguo ni mundu urikitie form 4 ni hindi ya college. Gwiciria ngera Ngai ni thengio tondu mahoya maku ti ma tuhu, mahoya makwa ti ma tuhu. Mutikae kurwo ni hinya na mutikone ta hatari wira murutaga. Ni hari wira murutaga na ni hari undu mwikaga, na ni hari undu muhana, ni hari undu mutari, ni hari undu mwinaguo. Uguo ni hari wira murutaga, ni hari wira murutaga, na ni hari undu mwikaga. Ni hari mundu umwe wanyu o umwe tu uraiguire ngiuga ni ngathie Mai Mahiu Thursday, na turakiaria turakiaririe, na Ngai agikurathime muno ni tondu wa wira uria Ngai arakwihokeire urute, na tondu niwe urirutire kunduma ngithie. Ngai akurathime, na no ngagithie Jehova Ngai atuika mundeithia. Na ndikuona Ngai tangikuhe wira acoke autiganie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tutiganagia wira wa Ngai. Uguo ndugu yangu Ngai akurathime, na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na ndĩ thĩinĩ wa raini ya 18. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, na tũtigatuĩke andũ a gũthoma o ũguo kukukukukuku. Reke tukagĩa na ihinda ona rĩa kũririkana
nĩ tũkũgĩa na mũthenya ũmwe kana ĩrĩ twambĩrĩrie Jeremia 1 tondũ tũrorete gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Jeremia. Ũririkane ndakwĩrĩte rĩthiĩte rĩbangĩtwo na icunjĩ cigana, na rĩkoragwo rĩbangĩtwo kũringana na ũrĩa wĩra wa Jeremia ũrathiĩ ũritũhĩte, kũngĩ ũkahũtha, gwĩ kũndũ kwa mbara akahũrwo mũno akonio rũkũngũ. Ũyũ wĩra wa Mwathani ti wa itherũ. Bwana asifiwe sana. Na ndiye andũ a Ngai mahũragwo nĩkĩ na tũtihũraga andũ a Saitani ithuĩ tũtiganaga nao ũguo. Ndiye ndamenya kĩrĩa tũragio. Andũ a mĩcene na njũkũ ithuĩ tũtimahũraga, nĩ ithuĩ mahũraga. Nĩo mokaga gwitũ. Tũtikoragwo tũmetĩte. Na tũtithiaga kwao, tũtithiaga kũcimu ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwega. No nĩ tondũ nĩguo wĩra ũyũ ũtariĩ kuma kĩhumo, na nĩguo mwene guo aũmbire ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Twambĩrĩrie Jeremia 1 tũke ũguo tũkĩririkananagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No nyende o mũndũ agĩe na scripture yake ĩrĩa angĩenda gũtũririkania. Bwana asifiwe sana. Nina ningie na yakwa ĩrĩa inibĩbĩte mũno, tondũ ndũngĩtua ndũiguĩte na ndũngĩtua ndũĩ, nĩ njũĩ nĩ ũĩ. Na nĩngenaga nĩ mũtaũrĩre wanyu wa kiugo kĩa Ngai. Ngai aromũhitha mũno na Ngai aromũtũgĩria. Nĩngenaga rĩrĩa mwĩ online, rĩrĩa mũrahunjia, ndirĩ mũndũ itathikagĩrĩria. Ndũgecirie atĩ kwĩ mũndũ itathikagĩrĩria. Na thikagĩrĩria nginya ũkarĩkia, na kũrĩa watondoira nĩ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa nguoya kĩboko gĩa kũrũnga andũ nĩ mũgwĩtĩkia, no ngũgĩkũrũnga tũrĩ o nawe. Mwathani arogocwo mũno. No nĩ mũrutĩte wĩra mũthaka na wĩra wĩna Ngai mũnene. Nĩ kuonania mũrorete kũheo wĩra. Ũngĩrĩkia college ya warimũ rĩ, ũthiaga gũthomithia ciana. Ũngĩrĩkia college ya mũthemba o wothe rĩ, ũthiaga kũruta wĩra ũrĩa wathomera. He mũthuri ũmwe mũrata wakwa professor anjĩraga kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ, andũ mena madigiri na ndiũĩ, andũ mena ma PhD na ndiũĩ, ma kiugo kĩa Ngai. Athekagia mũno, no nĩ mũthuri mũkũrũ, no nĩetĩkagĩra kwĩrwo nĩ mũkũrũ we. Aranjĩraga Bishop, kuma harĩa twambĩrĩirie, tondũ niĩ nĩngĩkorwo nĩ ngũmicĩte no anga maita merĩ kana matatũ, na nĩ ndĩ ndege-inĩ hihi ndĩ thabarĩ ngĩthiĩ kana ngĩcoka. Andũ mena ma PhD. Ũndũ ũcio ũrekĩrire ngoro yakwa hinya mũno ira, tondũ anjĩrire we nĩ athomithagia ũhoro wa history. Ndamũhete rũgano rwake na ndaraigua history interesting teno ya Biblia, gũthoma kiugo gwa kiugo. Na anjĩrire ũndũ mũnene, akĩnjĩra tondũ ithuĩ tũrĩ a mũcara rĩ, ithuĩ tũthomaga ciana cigue kana inyite tũgĩthomithia. Ngai akũrathime mũno mũrũ wa ithe witũ, na tondũ nĩ wetĩkĩrire Mwathani, ũguo Ngai nĩ ahonokanagia na Ngai nĩ akũraga andũ. Ngai akũrathime. Na ũhoro ũcio wa kũnjĩra andũ mena ma PhD, andũ mena ma degree, andũ mena ma masters, tondũ kũringana na level yaku ya mũnyitĩre wa kiugo kĩa Ngai, atĩ ararorire arona andũ mekũraihu mũno. Na harĩ ũndũ aranjĩrire rĩu ithuĩ tũtirĩ ciana wĩra-inĩ wa mwene. Kiugo kĩu kĩrangenia mũno, tũtirĩ ciana hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tũgimarĩte na nĩ tuonete kwĩ Ngai. Maitho maitũ nĩ magimarĩte kuona kwĩ Ngai.
Matũ maitũ nĩ magimarĩte kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩmĩ citũ nĩ igimarĩte kwaria kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. No nĩ aracukire mũtumia wake aranjĩra atĩ mũtumia wake ndetĩkagia nĩ kiugo kĩa Ngai arathikĩrĩria. Ona mbire kũmũnyũrũria rĩa mbere na rĩa kerĩ, mamu Mwathani arogocwo. Nĩ aratakwo gũcio matingĩmakia. Bwana asifiwe sana. Ndetĩkagia nĩ kiugo kĩa Ngai arathikĩrĩria. No rĩu othe nginya ciana ciao cirĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na no ciana thomu, nĩ maengagirwo na makĩtuĩka interested kwenda kũmenya nũ ũyũ baba arathikĩrĩria. Baba no athomithio nĩ mũndũ. Baba no ikare thĩ gwathikĩrĩria professor mwenzake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ anyihagia na Ngai nĩ ambararagia. Ũguo Ngai amũrathime mũno. Na rĩrĩa njiguĩte ciugo ta icio ikiuma kanua-inĩ kanyu, na kũringana na ũrĩa mũrandarĩria kiugo kĩa Ngai thimũ-inĩ ĩno, ũrĩa mũrataũra kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio nĩ wa magegania mũno. Na ndikoragwo ngirĩtie. He mũndũ ũranjũririe kana mũndũ no acokagĩre kiugo kĩu ndaria. Gĩkĩ kiugo ti gĩa gĩthire. Ona ũngĩgĩcokera na ũkorwo na point cia Roho Mũtheru njega gũkĩra iria nyuma nacio, ona niĩ ngũgĩthoma. Ũngĩenda gũtuĩka mũnene githĩ tũtiugaga wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe. Ona niĩ ngũthomera o hau njigue na nĩma iyo nĩ revelation ya Roho Mũtheru. Ũcio nĩ ũguũrio wa Roho Mũtheru. Na mwĩna ũguũrio wa Roho Mũtheru ariũ na ithe witũ. Ũguo Professor anjĩrire andũ mena ma PhD, andũ mena ma masters, andũ mena ma degree, mahoinĩ ma rũcinĩ na mahoinĩ. Ndaigua ngoro yakwa yakena mũno. Nĩngenaga rĩrĩa ndĩra-encourage na rĩrĩa ndĩrathikĩrĩria kiugo kuma kũrĩ inyuĩ, tondũ ngoragwo ngĩthoma kũrĩ arutani na ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩhũthia, ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩmena. Na reke ngwĩre andũ nĩ magereire ruo-inĩ. No andũ ruo-inĩ rũu maromĩrĩria makaruta maũira. Ngera Ngai nĩ thengiũ. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte ũira, andũ 5. Ũira wa ruo. Ũira wĩna thithi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũigĩte nĩ tũrĩkoragwo na kiumia kĩa ũira kũrĩa Njatha-inĩ. Na ti ũira wa gwetherera. Ndiendete ũira wa gwetherera. Ndũkanoke kũruta ũira wa gwetherera, o nĩgetha ũrũgame mathabahu-inĩ. Ngai arotũtigithũkania na andũ a gwĩtua. Tũrenda ũndũ very serious. Ũndũ ũrĩa wĩho ti ũndũ wa gwetherera. Na Ngai nĩ Ngai. Andũ nĩ kũrĩ magereire mwaki-inĩ, mwaki wĩna makara, wĩna maguta, wĩna ngũ nyũmũ ndungu, mũndũ arahĩa kahĩa. No ũkaigua ũira wa mũndũ ũcio wĩna Ngai, tondũ arakwĩra ona ndagerera haha, Ngai wakwa ndandiganĩirie, Ngai anjĩkĩire. Bwana asifiwe sana. He mawĩra merĩ ndĩrathikĩrĩirie last week, na ũira wa ira. Ndĩrera Ngai nĩ thengiũ. Korwo andũ aya ti kũgimara kiugo-inĩ gĩaku, matingĩromĩrĩria ruo rũrũ. Korwo wona ũndũ mũritũ ta your father in law agĩkwĩra ũgaciara gwake wakoma nake. Korwo wona ũndũ mũritũ ũguo, ti gũkũ gwakwa gũticiaragwo nĩ ciana kĩakwa itaciarĩte nao. Bwana asifiwe sana. Korwo wona ũndũ mũritũ, Bwana asifiwe sana. Ta maũndũ marĩa andũ mararia no kaigua.
ariũ na ithe witũ ũndũ ũcio ũtũmaga menye mũndũ ũyũ nĩ mũrute kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũyũ nĩ mũrute kiugo kĩa Ngai. Pori wona ũndũ mũritũ tũmenyete iyo father-in-law nĩki na nona nĩ akoma na mũthuri na kũu na nĩ amũraga na agakwĩra ũhĩtie wari na ũgaciara gũkũ ndoiga. Korwo na ũndũ mũritũ tũcio no mwene kuona rĩ, mwene kũigua rĩ, ngoro yake rĩ nĩ ngoro ya Ngai. Nĩ ngoro ya Ngai. Na mother-in-laws menyererai ciana iria mũrareherwo mokĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Arehwo nĩ mwanake waku mwamũkĩre. No wetibio gũthiĩ gwethera mwanake waku mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Ciumia icio igĩrĩ cia spiritual death, premature death, ariũ na arĩ a ithe witũ ũngĩkorwo harĩa ndĩtiranagio ũguo gatĩ-inĩ njatha-inĩ ngĩthikĩrĩria andũ ũigue maũndũ mamwe ona ũmarekondi ũngiuga ũyũ ona bishofu nĩ magũire. Mũndũ akĩrutũrũra ngoro yake, akĩrutũrũra ngoro yake. Na andũ me maũndũ-inĩ me magigi no ngagoca Ngai tondũ andũ arĩa Ngai ararehe moko-inĩ makwa nĩ andũ arĩa thomithĩtie kiugo kĩa Ngai. Ũguo naracoka agakwĩra kwĩ Ngai, gwĩ kiugo gĩ thĩinĩ wakwa kĩranjarĩria, kwĩ mũgambo wĩ thĩinĩ wakwa ũratũma ndũe mbara ĩno na ngahotana. Bwana asifiwe sana. Na ihinda no rĩgũkinya, ihinda no rĩgũkinya andũ acio meyarie. Ngai nĩ Ngai. Niĩ ndigũthiĩ gwetherera andũ nakũu, gĩkabũ nĩ kĩihũru. Nĩ arĩa marĩ aitũ, nĩ arĩa thomithĩtie kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ndĩramenya ũyũ nĩ mũrutwo wakwa. Ona professor ũcio no ndĩmwĩta haha, ndĩmwĩre professor oka andũ makuone. Bwana asifiwe sana. Ambe atheke arĩkie. Ngai witũ nĩ Ngai. Andũ arĩa marĩ ũthamaki witũ no marĩikarĩra itĩ ici matwĩre, nĩgetha ndũkaigue maũndũ mangĩ ũkona tarĩ no kona atĩ haiya nĩma ũyũ rĩ ona tũgĩtangathĩrwo ũhoro wa kũhoera mahoya na ndĩmuonaga kanitha ũyũ nĩ ndĩmuonaga, ũyũ nĩ ndĩmuonaga, ũyũ nĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩai na hinya wa kiugo kĩa Ngai. Gĩai na hinya wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ maũndũ maingĩ mũno meruo me mathĩna, no ũyũ mwathani kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake nĩ atũhotanagĩra. Na niĩ oigua ngĩkwĩra ndinamagĩrĩra andũ, ndinamagĩrĩra andũ. Have that in mind. It is very true. Tondũ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai, ngataũkwo kiugo gĩkĩ nĩkĩo indo ciothe, ngataũkwo kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩa gũtũũra, na ngataũkwo kiugo gĩkĩ nĩ muoyo. Ngataũkwo kiugo gĩkĩ nĩ muoyo. Ũguo taũkwo kiugo gĩkĩ nĩkĩ harĩwe. Bwana asifiwe sana. Nginya ona nyũmba-inĩ yaku, ona nyũmba-inĩ ya thoguo, taũkwo kiugo gĩkĩ nĩkĩ harĩwe.
taũkwo mũgambo ũyũ nĩ ũrĩkũ. Nginya ona hau ũrutagĩra wĩra taũkwo wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ kiugo kĩrĩkũ, nĩ kĩrĩa kĩrĩ hinya kũrĩ thĩ ĩno yothe. Kiugo kĩa Ngai nĩ mũĩ kĩrĩ hinya kũrĩ thĩ yothe. Nĩ mũĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩ hinya kũrĩ mũhuro wa riũa. Ũguo o harĩ ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩ ũrĩ, o gĩcagi-inĩ kĩrĩ ũrĩ, ĩtĩkia kiugo gĩkĩ na wĩtĩkie kĩhinya gũkĩra gĩcagi kĩu. Wĩtĩkie kĩhinya gũkĩra bũrũri-inĩ ũcio rĩ, gĩkĩ kiugo kĩa Ngai. Njĩtĩkie kĩhinya nginya gũkĩra itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme. Bwana asifiwe sana. Tĩrudindaga itũũra rĩa Mũnjeme ngĩari. Nĩ ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete. Na itũũra rĩrĩ rĩtĩkie kiugo kĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie kĩhinya kũrĩkĩra na nĩ kĩnene. Gũtikari gwĩtukania na athuri na kũu na atumia na kũu. Nĩgetha ndigatuĩke ndĩ mũũru itũũra-inĩ. Ndagĩa bata rĩ, magoka. Ti inyuĩ mũgoka, nĩ Ngai ũgoka. Ndirabatara gũthiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. Ndirabatara gũka gwaku ngũkenie. Ndirabatara gũikara ũrĩa Ngai arenda. Ndirabatara gũikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda. No ti njikare ũrĩa andũ maroiga na ũrĩa andũ marenda. Nĩ thĩna wanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ manatũũra mũtũũrĩre-inĩ wa moko ma andũ, tondũ ti ohore. No we tondũ wĩ muohore, tũũra mũtũũrĩre wa Ngai. Tũũra mũtũũrĩre wa Ngai. Andũ manathondeka ngurubu tĩkwagĩa thĩna nĩgetha gũgokwo. Gũtirĩ hĩndĩ kwĩragwo kwagĩa mahoya gũgokwo, no mathĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime. Nĩ matua marĩa mũtuĩte ma gũtungata Ngai. Nĩ matua marĩa mũtuĩte ma kwambararia Ngai. Ũira ũcio mwĩ naguo, ũrahĩahĩa ũguo naguo, nĩ tondũ wĩ mwĩte. Nĩ tondũ kiugo nĩ gĩkũgarũrĩte na gĩgagũcenjia. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũgarũrĩte na gĩgagũcenjia. Harĩ athuri ndatũmĩirwo makĩnjĩra nĩmetha nyingĩre kĩama-inĩ gĩa athuri. Nĩmateithanagia gũthiĩ ũthoni, mateithanagia gwakĩgĩa mathiko. Ngĩmera gũkũ gũtirakuo, na ũthoni ũrĩa thiaga kũgũra nĩ wakwa, ti witũ na inyuĩ. Na ndĩna mbia cia kũmũgũra. Gũtirĩ ũteithio wa mũndũ ndĩrenda. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ngĩremwo nĩ kũndeithia inyuĩ nĩ atĩa mũngĩndeithia naguo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩtinda ngĩthondeka ngurubu ya WhatsApp gũthiĩ kũgũra reco. Ũcio ti wĩra waku. Ũcio nĩ wĩra wakwa. Ona inyuĩ athuri na atumia kũũranai mawĩra manyu. Atĩ na waga kũrutĩrwo 500 gatũũra ũmenete nyina wa ng'ania na ithe wa ng'ania tondũ atĩ matiokire ũthoni waku. Nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai. Ko thũkũma gũkagũranĩrwo, ko ta thũkũma gũkegũranĩra. Twarĩre andũ indo ciao wĩrathimirwo. Akĩrĩ ũretha kĩrathimo ta kĩrĩ andũ acio angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrathime. Na nĩ wega gũikaraga wĩ mũndũ special. Okorwo ndũrĩ wemenya wĩ mũndũ special, ikara wĩ mũndũ special. Tiga gũikara maica ma andũ. Ndingĩtũũra mũtũũrĩre wa kĩrĩndĩ. Ndũra mũtũũrĩre wa Ngai. Tenogagia cirika hau kamahũragĩra thimũ. Halo, nĩ ũrarutĩte pledge ya rũracio? Haya,
Paulo twirite maundu maya tuhitukagira thiini wa mutukiaragia tukithie kiugo-ini kia Ngai riria muthomeire maandiko macio makorwo mari urutani munene muno na makorwo mari kiguni kia ngoro. Na Daudi ni aritie horo ucio, King David, Bwana asifiwe sana. Thiini wa Jeremia 34 na ndenda tuingire haria thiini wa kamulaini ka 18 maandiko maroiga atiriri, ni uraririkana 17 uria yoigite, ni uraririkana 16 haria twakinyite, ni uraririkana thiini wa Jeremia 34 ina rugano ruriku. Bwana asifiwe sana. Ni uraririkana ni ndumiriri iriku ya mukinyereire egi muthamaki wa Babylon Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Ni uraririkana maundu maria mothe tuthomete. Tareke tuingire thiini wa kamulaini ka 18. Na riri ni nganeana andu aria magararite kirikaniro kiu giakwa hari thu ciao. O acio matahingitie mohoro ma kirikaniro kiu marikanire mbere yakwa riria matinanirie njau icunji igiri magicoka makihitukira gatagati-ini ga icunji icio ciao. Haha ndakwiririe atiriri, haha hena gicunji kina gitaririo. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerera ringi na tugithoma ri tageria kwararamia meciria maku nogerie kurora uguo muonere waku wone undu uyu ni uriku wi thiini wa Jeremia 34 muraini wa 18. Ucoke ume hau ni wawona na kiugo kia Ngai uthii itura-ini rienu woe magongona maria marutagwo magiteithia Ngai na maria matateithagia Ngai. Ucoke ume hau urio muonere-ini waku wa maundu ri nigetha tuhuthirwo ri uthie nginya kuria utindaga, kuria urutaga mawira matiganite, wabici iria uingagira, ugerie kurora na maitho ma kiroho na ma kimwiri. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai ni egukuhe roho wa ugurio kugerera roho-ini wake mutheru, na roho mutheru wa Ngai aturute. Tondu no ni njau yatinangio ri na ndu amatuika kuhitukira njau-ini ino ri. Bwana asifiwe sana. Ni maundu mariku maya Ngai arenda guturuta? Ni maundu mariku maya Ngai arenda gutwariria rucini ruru rwa muthenya wa umuthi? Tathikiriria, ndangithoma uhingure maitho na miena yothe, kuria utindaga, kuria ukomaga, kuria uikaraga, maundu maria makwigie, kuria uciaritwo, urore maundu na dimension cia mithemba yothe. Na riri ni nganeana andu aria magararite kirikaniro kiu giakwa hari thu ciao. Tuthie kahora. O acio matahingitie mohoro ma kirikaniro kiu marikanire mbere yakwa riria matinanirie icunji igiri. Bwana asifiwe sana. Riria matinanirie njau icunji igiri magicoka makihitukira gatagati-ini ga icunji icio ciao. Tareke tunyitithanie na raini ya 19. Nao ni anene a Juda na anene a Jerusalemu na andu aria ehokere wira wa muthamaki na thinjiri Ngai ona andu othe a bururi aria mahitukiire gatagati ga icunji icio cieri cia njau iyo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Hena icunji igiri cia njau yatinanio. Hena gicunji kia Jerusalemu, hena gicunji, Bwana asifiwe sana, kia andu Juda.
Bwana asifiwe sana. Anene a Juda na andũ a bũrũri wa Juda, anene a Jerusalemu na andũ a bũrũri wa Jerusalemu na athĩnjĩri Ngai ao. Uririkane hĩndĩ ĩno Jesu Kristo ndarutĩtwo arĩ igongona. Uririkane hĩndĩ ĩno Jesu ndambĩtwo mũtharaba igũrũ. Hĩndĩ ĩyo kwahũthĩkaga athĩnjĩri Ngai makahũthĩra ng'ombe, makahũthĩra mbũri kũrutĩra Ngai witũ igongona. Kũngĩagĩire no ndũragĩa tarĩ ngarari, kana kũngĩagĩire no ndũrabatara igongona, no nginya mangĩarutire igongona rĩa gũthĩnja, no nginya mangĩarutire igongona rĩa gũita thakame. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ rĩ, ũngĩka ũndũ ta ũyũ ũkĩoneka ũtariĩ atĩa? Ũngĩka ũndũ ta ũyũ ũngĩoneka ũhana atĩa? Ũngĩka ũndũ ta ũyũ rĩ, andũ no magũthikĩrĩrie. Andũ nĩ mekaga, na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ndĩrarĩ na mũndũ ũmwe ũranjĩrire nĩ atemire ithe mũnyinyi guoko makĩrũa nĩ ũndũ wa mũgũnda. Ithe mũnyinyi, na ũnyite haha wega, baba wanyu mũnyinyi, Gacimoro dadi kanyu, Bwana asifiwe sana, akĩmũtinia guoko, akĩmwĩra ndũgũtũgia na ndũkũingata mami. Ithe mũnyinyi akĩmũria nũ ũracokanĩria nake, tondũ nowe wagĩtigĩtwo na nĩwe warĩ administrator wa mĩgũnda ĩyo. Akĩmwĩra niĩ ndigũgũtigĩra ũndũ ũrĩa andũ aya magwĩtigagĩra, na makĩambia korwo akĩmũtema guoko mũno. Nĩ mĩgũnda ĩrarũirwo, nĩ thakame yaitĩka. Iyo nĩ thakame yaitĩka. Na nĩ makĩnengerirwo mũgũnda ũcio, no nĩ kũrĩ mũgambo ũrĩa waririo, nĩ niĩ waita thakame nĩ tondũ wa mũgũnda. Tondũ nĩ gũtunyana ũratunyana, ndiũĩ kana nĩrona handũ hau nĩ mbara na nĩ ngucanio. Ũratũtunya mũgũnda witũ nĩkĩ? Mami aitũ ũrĩa akomboraga na gũkũ, na mũgũnda nĩ twatigĩirwo. Bwana asifiwe sana. Thakame nĩ yaitĩka, ruo nĩ rwagĩa, ona nĩ wanengerwo mũgũnda ũcio ũkũrwagĩra, nĩ wahota, nĩ wanengerwo mũgũnda ũcio, ũcio mũgũnda ũrĩa waita thakame haha. Tondũ wa andũ kwaga kĩhoto na kwaga gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, irumi nĩ ciarahũkaga. Mũthuri ũcio, tondũ nĩ mũthuri ndikĩmwĩte mũthuri, aranjĩrire kuma atema ithe mũnyinyi, ona macokerie indo icio we ndathire gwaka nakũu. Erire nyina thiĩ wake kũu, na ndũkũingatwo nĩ mũndũ ũcio, nĩ mũgũnda wa mũrũmegu. Mũgũnda ũcio wonekana kĩ? Na mbara. Tondũ roho wa ũtunyani wĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Rĩu nĩ magĩtũrire mũno na magĩtũra, na makĩona nĩ mabatiĩ kũreconcile, maheranĩre. Mũthuri ũcio ndekaga wega gũtunyana mũgũnda, mũndũ ũyũ ndekire wega gũita thakame. Hatirĩ mũndũ mwega,
Okay, mũgũnda ũcio nĩ waneanwo tondũ nĩ gũtunyana watunyanagwo no watunyanagwo nĩgetha hihi mũndũ akĩongerera ĩka-inĩ ciake nĩ waneanwo nĩ wacokio tondũ nĩ etigĩra nĩona nĩ ekũragwo nĩ ihĩĩ ciake nĩ ihĩĩ cia mũrũ wa nyina na makĩmaya tũtiragũtigithĩria nĩ tũka gũkora tata na tata tũkũmũtema mũtwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ woya mũgũnda ũyũ kũrwagĩrwo, nĩ woya mũgũnda ũyũ itĩirwo thakame, nawe nĩ waneana mũgũnda ũyũ watigĩirwo kenda gũtunyana, no waũneana na hinya. Ngurubu icio cierĩ ciĩna ngarari, nyũmba icio cierĩ ciĩna ngarari. Bwana asifiwe sana. Thakame yaitĩkire ya mũndũ mũgũnda-inĩ ũcio igũcoka itwo ya mbũri atĩ yahorohio ũmũthĩ, igũcoka itwo ya ndegwa atĩ yahorohio, na nyama icio igayanagwo andũ makarĩa me hamwe, hihi magakĩrũmania kũringana na igongona rĩao na kũringana na athĩnjĩri Ngai ao arĩa marakĩmatongoria na gũkũhingũra maitho wambe wona maũndũ maya ũrĩa igongona rĩgũkĩrutwo, ũrĩa maũndũ megũgĩkwo nĩgetha mbara ĩyo ĩkĩhorohio. No thĩna wĩ haha, mwanake ũcio kana mũthuri ũcio aranjĩrire thakame ĩyo ya ithe mũnyinyi no ĩmwaragĩria, thakame ĩyo ya ithe mũnyinyi ona gwĩkĩtwo maũndũ macio mothe, ona kũrutĩtwo magongona marĩa marutirwo, ona kwĩrĩtwo ũrĩa kwerirwo, nĩ akomaga akaririkana nĩ ingĩakirĩrĩirie na njage gũtema baba mũnyinyi, njage kũruta mbara na baba mũnyinyi, nĩ ingĩakirĩrĩirie kana ingĩagĩthũkũmire ngũrĩre maitũ mũgũnda kũndũ kũngĩ, ndĩmweheranĩrie na mbara ici cia tondũ ithe nĩ gũkua gĩkuĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ matathiraga matangĩninwo nĩ thakame ya gatũrũme, nĩ kũrĩ maũndũ matathengaga marĩa wekire ona wakũrwo ũtangĩkwo deliverance maũndũ-inĩ macio matingĩkuma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Andũ aya mĩhĩrĩga ĩno yerĩ, Juda na Jerusalemu, maũndũ maya mekire nĩ makenirie Ngai. Njĩra ĩno magerire nĩ yakenirie Ngai. Igongona rĩrĩ marutire nĩ rĩakenirie Ngai. Hĩndĩ ĩno ũhoro wa ũiti wa thakame wa ng'ombe rĩ, ũririkane nĩcio ciarutagĩra Ngai magongona. Mũrigo ũcio nĩ wakuithio athamaki, mũrigo ũcio nĩ wakuithio andũ, nĩ wakuithio athĩnjĩri Ngai, tondũ andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtagararĩte watho wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtoinĩte maathani 10 ma Ngai. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtehĩtie. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtekĩte maũndũ ma wogogi. Ũguo thĩ yothe nĩ yathita, yagĩa na gĩthithi kĩngĩ kĩa waganu, yagĩa na ũndũ ũngĩ wa waganu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Magongona mwanarutĩrwo kwanyu mĩciĩ no managa kũmuohora.
mbugu mwana ferero ciana gakumuhora inya ciana thioro ciana gakumuhora mwathani arogoco maundu manekika marito maundu manonwo manene kwana ikarwo thi gukerwo guthinjwo kurianirwo kwi magongona tukumitie kwaja handu harario na handu haranyuo handu harario na handu haranyuo mugikuyu witu ni ahendete muno Ngai arotuteithia na mugikuyu ni ethagirira kuria kurira mburi muno Ngai arotuteithia reke gucokerera ringi nigetha ngwire uria ndirenda gukwira na riri niganeana andu aria magararite kirikaniro kiu giakwa hari thu ciao andu ani kirikaniro kiriku magarara ari na rithe gitu na maneanwo kuri thu ciao iriku na mareko guo niki tondu kiugo kia Ngai kiroiga acio matahingitie mohoro ma kirikaniro kiu marikanire mbere yakwa ucio ni muma ni kuri kirikaniro urikanagira na mundu mbere ya Jehova ni kuri na mwihitwo mwihitanagira na mundu mbere ya Ngai iguru niriandikaga iguru niririkanaga ni kuri no ndu mwarikanire na mundu mbere ya Ngai ni kuri no ndu mwahitanire na mundu no mihitwe no mutiri muramikanja onayo niratuma thutha taigira mihitwe-ini ya ihiko andu aria mehitanire mbere ti aingi maturagia mihitwe iyo no ni kirikaniro kiarikanirwo mbere ya Ngai ni mihitwa yahitanirwo mbere ya Ngai na mihitwa ino niraturia na dinama na ni ugwitikania na nie na ujire tima ona riu wina miaka iyo winayo no ri bururi-ini ucio ri na ni ndi bururi-ini uyu ndi ingikorwo ni twari kiriko nawe kia ni kukuhikia kana ni ukuhika na ndiahingirie nyone thimu yaku no nginya ndihenuko ingikorwo ni ndaciarite mwana nawe nigetha unyite na nigwitaga ithe wa ciana kana nyina wa ciana nyone thimu yaku riu mo ithe wa ciana arenda te halo no uri henuko amen tondu gwikirikanio kiarikanirwo na kirikanio giki mubunjire wakio ndwakinyanire mwathani arogocwo ni igongona ririko warutire ria kubunja kirikanio kiria nigetha iguru rikweherie na ririganirwo Bwana asifiwe sana ni mihitwa mingi muno iragia andu umothe na rikio ndakwire handu haha twambe tuhatigie uguo tondu ni tukuhenjera muno tondu ndirataukwo na ngona atiriri ndikurugirira no nginya tuthie kahora tondu twi ndugu umuthi uyu ona ngikorwo nyina wa ciana ciaku ni ahikire kundu kungi angikuhurira thimu ona ni Ngai muguruki uyu arenda atia tondu he kariko mutabunjire Ngai
ithe wa ciana iko uga ithe wa ithira ukwendaga atia kwendaga atiriri gutikagũranwo kũu itarĩ ho tondu he kariko ariũ na ithe witũ reke itwĩtĩkĩre. Bwana asifiwe sana. He kariko karĩkanirwo nĩ a Jerusalemu na a Juda no matiakahingirie nĩ gatũraga gatũgiaga na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩkũhũrĩra thimũ wambĩrĩrie kũmũruma thiĩ na kũu we nĩ wateire ciana we mũndũrũme namba cigana na nĩwe ũkũhũrĩte thimũ irumi icio. Ndĩrenda kũbĩci ũndũ ũyũ na ũhoro wa mĩciĩ itũ na ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete tũũhũthĩre nĩgetha tũgerie gũtheria. Githĩ thahabu ĩrĩa njega ndĩgeragio na mwaki? Ũreciria mwaki nĩ mũhũthũ? Mwaki akĩrĩ ũcini rĩngĩ rĩu kaũndũ gaka karage gũtura mũno gagakũraraka mũno. Ũyũ aratũcokia kũnake rĩu kũndũ tũimire kwa maex. Ti maex nĩ maexpert magũgũturia ngoro. Ongerera hau part. Nĩ maexpert magũkũririkania. My expert. Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ expert wa gũkũiguithia kaũndũ. Ona no kũhũrĩra thimũ kĩgongona-inĩ. Amen. Nĩ tũranyitanĩra network ĩyo ĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Tiga kuga my ex-husband, my ex-wife, uga my expert wife. Nĩ agũrũmũkaga ona wĩ kũu kwa mũthuri ũcio ũngĩ ũkaigua ũkoragia ngĩthiĩte bafu ũhote kwaria na gũcobu icio iria ciĩho. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ mĩhĩtwa twehĩtanĩire, nĩ kũrĩ gĩathĩ twarĩanĩire na tũkiuga nĩ twatharia no tũtiagerire njĩra-inĩ iria ciagĩrĩire. Ũgakoraga ũndũ ũcio no ũrakũririkania ta mũthuri ũyũ. Nĩguo mbũri nĩ twathĩnjanĩire na baba mũnyinyi no korwo ndarĩ na ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo ndingĩekire ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩkanĩire na mami witũ na tũgĩtheranĩra ngoro no korwo ndarĩ na ũmenyo ũrĩa ndĩnaguo ndingĩagũthĩte mami witũ rũhĩ. Ona okorwo nĩ anjoheire kaũndũ kau no gagũturaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega ũtũragie kĩririkano na nĩ wega kaũndũ karĩa keharĩ ũguo ndiũĩ kana nĩko mwĩtaga unspoken kau ũtaragia gakũgiaga nĩ gakundo gekũgiria wone Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha kĩriganĩro gĩkĩ gĩũke rĩ na nĩgetha ũndũ ũyũ ũke ũtuĩke nĩ wathera na nĩ wathera rĩ nĩ wa confess ira mũhĩrĩga, nĩ mwarutire magongona ma mũhĩrĩga no coka kĩgongona-inĩ. Rĩu wĩra ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa thakame ya gatũrũme. Thakame ici ingĩ ciothe nĩ wacinamĩrĩire, nĩ waombĩire thakame icio ingĩ na nĩ wega tũngane na kĩgongona kĩa Ngai. Nĩguo nĩ ndekĩte ũguo. Nĩ ndarĩ na mũthuri A na B na C
ciana ciakwa nĩ 5 hatirĩ wa ithe nongĩ ono twĩ nake rĩ to mũthuri wakwa na tũtuagĩra mũtumia mũsamaria na athuri acio othe rĩ gũtirĩ mũndũ itarĩ na mwĩhĩtwa nake no ũyũ ũmwe rĩ ndendete Ngai wa igũrũ nĩ athiaga ogo-inĩ na ũragũri-inĩ tondũ ngĩhikĩra athuri 5 ũmwe wao no nginya akorwo na kĩgongona kĩngĩ ona atumia ũngĩhikia 5 no nginya ũmwe wao kana erĩ ao mathiĩ magĩre kĩgongona kĩa Ngai ng'eni ũrĩa mũkũrũ agakũgĩra ũrĩa mũnyinyi akagĩra ũrĩa mũnyinyi agakũgĩra ũrĩa mũkũrũ akagĩra Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩ kũrĩ irĩkanĩro mwagĩte nacio na andũ aya ona mwĩrĩ waku nĩ warĩkanĩire na mũndũrũme ũyũ no ũkagĩa kĩrĩko na nĩ kwarĩrio kwanyu mũciĩ na mũgĩthĩnjanwo no ũririkanaga nĩkĩ maũndũ macio makũgiaga nĩkĩ maũndũ macio tondũ mũtharaba-inĩ ndũrĩ ũrakinya wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũrĩ ũrakinya wega kwĩna mĩhĩtwa ĩratũgia ũmũthĩ ona kwaya gũkorwo kwĩ mĩario yaririo nĩ mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio ona ũngĩgathiĩ kũ ndũkaigania atumia ndũkaigania athuri angĩkorwo nĩ weka ũguo kwĩ maũndũ maririo ari na rĩithe witũ ũkanĩtũcire ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakara kũrĩ he hĩndĩ ya kũhunjia na he hĩndĩ ya gũcira Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha andũ manekora hatĩka-inĩ cia kũririkanagio nĩ ngoro citekire atĩa tareke ngwĩre ona ũngĩtũngana na mũthuri waciarĩte mwana nake street-inĩ bara ũkĩhĩtũka na nĩ wahikire na nĩ ahikanĩrie no nginya ũthitũke Bwana asifiwe sana na ngugaga ithe wang'ania nĩ ekũnjarĩria ngadananyona ũtigagwo ũkĩyarĩria mũthuri wakũragia atĩ ngugaga ithe wa Mose nĩ ekũnjarĩria no ngataname ũyũ nĩ atigire gũtuĩka ithe wa Mose kana nyina wa Mose nĩ tũrabatara kwĩmenya nĩ tũrabatara gwĩtaũkwo na njaragĩria we tondũ wĩ mũrata twaranagĩria nawe tondũ twĩ ndũgũ ti gũthũrana tũthũra-inĩ na nĩwe njaragĩria ti mũingĩ wa gathagu nĩwe we ũndorete Bwana asifiwe sana tathikĩrĩria rĩngĩ raini ya 18 itananyitithania na ya 19 na rĩrĩ nĩnganeana andũ arĩa magararĩte kĩrĩkanĩro kĩu gĩakwa harĩ thũ ciao o acio mahingĩtie mohoro matahingĩtie mohoro ma kĩrĩkanĩro kĩu marĩkanĩire mbere yakwa matahingĩtie rĩrĩa matinanirie njaũ icunjĩ 2 magĩcoka makĩhĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ ga icunjĩ icio ciayo ũyũ nĩ mwĩhĩtwa njaũ nĩ yagĩtinania icunjĩ 2 magĩcoka makahĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ ga icunjĩ icio ciao aya magoka mwena ũyũ arĩa angĩ magoka mwena ũyũ kwĩ hĩndĩ tweragwo atĩrĩrĩ tũrĩ ciana nyinyi tĩ kũrũga mwaka nĩ gwakia mwaki mũnene tũkarũga mwena ũrĩa ũngĩ no na niĩ ndathiaga kũrũga mwaka kũrĩ o njĩra iria mwahũthagĩra arĩa me mwena ũrĩa magakĩrũga na arĩa angĩ me mwena magakĩrũga na tuĩ kũrũga mwaka-rĩ nĩ kugĩrĩria bara na kũhũra ngari iria irahĩtũka na mahiga nĩndirikanaga tũkĩrĩ anake anyinyi ona niĩ he ngari ndagũthire ya mũndũ na ihiga na wathĩ ĩno rĩhagĩrio thĩ ĩno
no ndirikanaga nä kwarä tene må no no tå na Reverend kwä kwa må thuri twathire kå rogerio mwaka tå kä må hingå rä ra nyåmba na Ngai amå rathime kå rä a Feather Estate agä twä ra rä u tondie kä må inå kia rä oya ikari no må inå ke nayo må ikare nayo wikendi tondå ithuä nä tå gagä thiä thabarä nä to nä twahoya na mwaka nä twarå garä nä tå kwä na twagä coka kuma holiday na tå gå coka after 2 weeks å guo ngari ä yo ikare nayo nä kagä rwo nä ndereba hä ndä tå tiarä na ngari no ngari ä yo yene rä no ya gå thirwo na ihiga windscreen tå kä hä tå ka kä rå gainä kä a mwaka o å rä a wekire. Bwana asifiwe sana. Ngai witå nä atå teithie arä na rä ithe witå tondå kå rä maå ndå maratuma thutha na kå rä maå ndå maratå tongoria na kå rä maå ndå me mwena na mwena metereire mone å rä a tå gwä ka tondå nä moä gwä kå ndå twatagararire ikinya nä moä na roho må theru wa Ngai nä oä Ngai nä atå teithie maikarä te å guo magå tongorie makume thutha na maikare mwena na mwena mahingå rä tie maitho må no mone å rä a å roiga na å rä a å reka tondå nä moä gwä kå ndå watagararire makinya he kå ndå wagä ire na spirit of ignorance na ignorance nä curse. Bwana asifiwe sana. Teke tå thomera-inä ya 19 nao nĩ anene a Juda na anene a Jerusalemu na andũ arĩa ehokere wĩra wa mũthamaki na athĩnjĩri Ngai ona andũ othe a bũrũri arĩa mahĩtũkĩire gatagatĩ-inĩ ga icunjĩ icio cierĩ cia njaũ ĩyo. Nĩ ũguo ta he mũndũ watigwo, gũtirĩ mũndũ watigwo. Reke tũthomera-inĩ ya 20 ndĩkĩmaneane moko-inĩ ma thũ ciao ona ndĩmaneane moko-inĩ ma arĩa macaragia kũmaruta muoyo, nacio ciimba ciao igatuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ona nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, andũ nĩ marutanaga muoyo, andũ nĩ moraganaga, no ndũgecirie atĩ woraga mũndũ ũndũ ũcio nĩ ũgathira ũtangĩthambio na ũtherio nĩ thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani ũrĩa ũraganaga, thakame ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia ĩrĩa ĩhagia thĩ, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani ũrĩa tũcukanagĩrĩra. Na nĩkĩo kuona Saitani ndarĩ na thithi, arathiĩ mbere ya mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũgwĩtwo Joshua akĩruta igongona rĩake, agathiĩ akoiga rĩu nĩ Joshua, rĩu gakuo gaka nĩ kau Joshua, tarekei twarie gakuo gaka gaku Joshua rĩ, tareke tũkahũthĩre ũrĩa tũngĩkahũthĩra, akĩrĩ gakuo ga thĩiniĩ na wagatigĩte kwa rĩa kwa Mrs. kwa Miss gaka gakuo, akĩrĩ gaku gaka nĩ karĩa watigĩte kũrĩa. Ũkĩambararia moko na igũrũ, nĩ ndaria kĩrathimo, andũ a Ngai, Saitani agoka, we nĩkĩ ũroiga, nĩ ũrarathima, kawariganĩrwo nĩ gakuo gaka, akĩrĩ ka mũtumia ũrĩa wĩ harĩa gatagatĩ-inĩ kanitha-inĩ, akĩrĩ gatambaya karĩa kangĩ kwatigire gwaku bedroom. Bwana asifiwe sana. We nĩ weũ, angĩkorwo Joshua nĩ aragendererwo nĩ Saitani mũthĩnjĩri Ngai mũnene akagendererwo nĩ Ndamathia rĩ, ũreciria we nĩ weũ?
ndirakwira ono ngikorwo wiro-ini no kanitha uikarite uguo kihoya tondu kwi hindi mundu ahinguragia maitho uguo egirie maithori wone your former expert aingira ungitikia ni expert ihoya-ini tondu ngeria kumukemera mwathani Ngai uteithie uyu ndakaguruke uria agurukaga woima ihoya-ini tondu ni expert wa guthukia meciria uguo no nginya tuohoro. Bwana asifiwe sana. Tigagai kwaga kurikia ritwa riu my ex ni ndimetaga expert sawa sawa na turameta expert muthenya wa umuthi ono gikorwo ni kuinaga urugite wigongona ini riaku gakuo karia ke magigi gaku gakaingira kona mwanake wako uritie na ni akuriheire nyumba mweri wa mbere ukiumiria we ukuona ni mbeca iciagira. Bwana asifiwe sana. Lekei tusire Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana nituratorana tareke tuigire thiini wa raini ya 21 nake Sedekia muthamaki wa Juda na anene ake ningamaneana moko-ini ma thu ciao maboto cia ita cia muthamaki wa Babuloni o icio ciambatite ikamweherera. 22 tulikie atiriri Jehova ekuga atiri ni gwathana ndiriathana ndume macokerere itura riri mahurane mbara nario macoke marigwatire na maricine na mwaki na ningatuma matura ma Juda makire ihoru mage andu mamaturite. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo ihoru riria ukoragwo nario niwe wirehagira tondu ndutheragia undu hari maundu utatheragia na hari maundu utahinyagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ari na rithe witu ni kuri mihitwa twihitite ni kuri magongona turuteirwo maya magwitinania njaũ icunjĩire ni kuri maundu twikĩirwo no matituohorete ni hari ikinya ũtigĩtie nigetha ũkona Ngai nigetha ũgatũrania na Ngai ni hari ikinya ũtigĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra nĩkĩ gĩgũtharagia meciria wĩ kĩgongona-inĩ kana wĩ mahoya-inĩ. Saitani nakũrehagĩra kaũndũ koru karĩa mũrahĩtanĩtie na nyina wa ng'ania na ithe wa ng'ania, akarehe gakuo ke magigi. No igongona rĩrĩ nĩ ũrutĩirwo no rĩtiatherire. Ona ihoya rĩa Toba nĩ woigire no harĩ tũmaũndũ twatigarĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ no ũkorwo ũmenetwo nĩ mwana waku ũmwe ũrathie irũmena rũrũ rwa mwana ũyũ wakwa wa mwanake kana wa mũirĩtu rumĩte kũ? Nĩ rũrĩa mwamenanire na ithe na ruo. Ta rora ithe wa mwana ũcio nĩkĩ gĩtũmaga ng'ania ndanjaragĩria ng'ania ndiramũhoire kĩnara nyuma kana ndiramwĩrire urore rumena rũu rumenetwo nĩ mwana na ruo no urore rumena rũrĩa mũmenanĩte na ithe na rũrĩa gakuo ke magigi gatarĩ karathenga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bali kule ukimwona mimi usiniletee mambo yako na mamu hapa. Hiyo ni mambo yenyu, endeni msolve na huko. Na ukikaigua mwanako irogu, jihadhari sana.
Ngai nĩ atũteithie. Hallelujah. Ngai arotũteithia tondũ tũthiũrũrũkĩirio nĩ waganu, tũthiũrũrũkĩirio nĩ mehia, no tondũ kwĩna thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nikĩo ngwĩraga wĩmenye na wĩtaũkwo. He tũkuo tũingĩ mũno ũrehagĩrwo, ona rĩngĩ mũikaranĩtie ũguo nĩ ũkwĩrwo we, ona nĩkĩo wateirwo nĩ mũthuri ũcio waku wa mbere, nĩkĩo wateirwo nĩ mũtumia ũcio waku wa mbere, na wĩ gwaku hĩndĩ ĩyo nĩ indo ũrathambia rugĩra mũthuri gakima current nĩ ngima ũracuria, nĩkĩo wateirwo we gũcuragia ngima ũguo bogatharĩ. Kaũndũ tũgagũtũma tuĩke, tondũ kwĩ maũndũ marutĩirwo magongona no matiarutĩirwo igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire, ndwamaandrecire. Ngai nĩ atũteithie tondũ nĩ hĩndĩ tũramenya na nĩ hĩndĩ tũrohĩga, tũthiĩ tũgĩũhĩgaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Mwathani arogocwo. Kũrĩ mũirĩtu waku ũngĩgeria kũhe advice wĩ mũtumia, akũrie nĩguo we nĩguo wĩkaga baba, nĩguo wĩkaga dadi, gwĩka exactly ũrĩa wĩkaga baba. Ũgathiĩ kwaria na mwanake waku agakwĩra nĩguo wĩkaga mam, na njiguaga nginya ona nĩ tũrĩ step brother na step sister na ũndũ tũrĩ twamona. We ũkĩra kanitha ũyũ ũrabatarania ũtheru, na tũciarĩirwo mehia-inĩ nĩguo tũroigire, tũkũrĩire mehia-inĩ na waganu-inĩ. Rekei tũmenye mawathe maitũ na mawonja maitũ, tondũ hema ĩno yahingwo arĩ na ithe witũ, kameni kana kororo gatikũingĩra thĩinĩ wa hema. Ngai amũrathime. Na wakorwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga uga amen. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na thayũ na hinya wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, na ũgĩ wa tũũndũ tũrĩa tũgũthitũraga. Ndũgecirie atĩ ona Joshua ndathitũkire. Joshua na atakĩririkanaga ũhoro wa gakuo kau, ndaririkanaga. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ kwanja gakorwo nĩ gakuo karĩa kandĩkagwo rĩtwa, githĩ nduonake na t-shirt ciandĩkagwo rĩtwa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Akorwo rĩngĩ nĩ ga t-shirt aronio kandĩkĩtwo Archbishop John Gĩthiri, ũkaririkana rũgano ruothe. We tondũ nĩ tũraririkanio tũkuo tũu nĩ tũrarũgama mbere ya Jehova ariũ na arĩ ithe witũ. Igũrũ rĩrĩ rĩtangĩtwarĩrĩria tũtingĩhotana. Ona we ũtangĩrutanĩria kũrũgama mbere ya Jehova nĩgetha igũrũ rĩkwarĩrĩria riuge na ti itherũ nĩma, gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Ndũkanamakio nĩ wĩhia ũrĩa wehĩtie mbere, makio nĩ ũrĩa ũkwĩhia kuma rĩrĩa Roho wa Ngai agũkwamũra. Ngai arandeithagia ũhoro wa igongona rĩa Roho Mũtheru rĩramakia. Bwana asifiwe sana. Ndĩrera Ngai nĩ thengio nĩ ũguũrio ũyũ wahe, na ndarĩaria nĩgetha rĩhijackwo nĩ arĩa mekũrĩhijaki mbere marĩhijaki mũrĩkie. Na ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ ithe witũ, ũhoete thikũ ithatũ, ũgĩthiĩ kumĩra thikũ ya kana na ya gatano, ĩno ndamathia yokanaga kuo ke magigi, ugakora missed call ya your export. Ndero nĩ kĩrĩa nĩ export kana expert ũguo. Mwathani Ngai ũrĩ ndarĩkia kũharũrũka kĩrĩma,
niguo nacio ndaimono ici ciarahũka no tũkamenya ona Jesũ ima kĩrĩma igũrũ nĩguo akorire ũkambĩrĩria kwĩihũria na maandĩko na nĩ mega. Haleluya. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana na Ngai atũhotanĩre. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ wa kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Mwathani, no kũrĩa tuoimire nĩ kũrĩ mawĩra twarutĩirwo na tũgĩciria nĩ twathera. Githĩ Saitani no atũraga hithĩte tũkuo tũtũ? Ngai tũrekere. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire nawe gĩtigũcenjia. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire na andũ aku na tũtiahingirie, Ngai tũrekere. Nĩ tũngĩendire kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ no tũtihingĩtie. Nĩ tũngĩendire kũhingia mĩhĩtwa ĩno no tũtiamĩhingirie. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha Mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha mwene thayũ. Ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩ andũ aku na kĩmakinyĩrĩre. No tũhe kĩrathimo kĩa ũũgĩ no ũtugi wa matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya ndetĩkia ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kwĩheana tondũ wĩra no mũingĩ, ndũkaigue thĩna. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau, paybill namba ĩ hau, ndũkaigue thĩna. God bless you. Tuonane hwaĩ-inĩ.